niriri niki kiratuma tukoro tukireherwo na twina uhoti wa guthondeka dispensary citu nigetha andu matigakoma magithii kunene mundu tocio urenda kuheo mwana kana maundu ta macio koguo hau na ndamuria kiuria kiu na acokia auga ti cia county ni mundu urehete no iko ni mundu urehete gwiteithiriria ri kiria kina thina ri ni ati andu a Laikipia matiroyo uguo na ni wega tukeragwo maundu maria makika thini wa Laikipia hororia na niho ndenda gucoka muno makiria uhoro wa kana senators ni metagia besha nigoretwo senate uyu ni mwaka wakwa wa kanana thini wa senate na gutiri besha mundu etagio besha tondu aya moka ugetwo kamiti-ini ugoka guthurimwo maundu maria wikite tondu auditor general okakoria ciuria maratathi makuri mathafuri ukonania besha ici ni cidaheirwo huthirite uu tuthiite uu na warora ri tandu are mena mathina muno ri tariu ni nguririkana ni ndonire mu governor wa kuria Embu ugwetwo Cecily Mbarire oritio ciuria akageria gutariria kuria milioni 10 ithiete akaganja arikia kwaganja ri na tiwe wiki na no aigua kuria ngi no marari na house warming besha cia muingi kahuthika na njira njuru thina ria wikuo ri ni ati ni marorio ciuria na andu matienda kurio ciuria na ciuria ici no nginya cikari kiuranagio na to county government iki. Let us be very clear ini getha tikahengecithania andu tondu wira wa senate ri to kuria county government ati juria irungu besha iria huthirite ihi ni wigiririku wakwa nginya kuria president wa bururi wa Kenya ngamuria atiriri nyota fund ino rathi kuraunchi ri uri tindo githiururuka bururi mugima ugathie ni ndirakunete Kilifi ri ni uthiraga Garissa naku uraga na wakinya kuo ri ti besha ramatwarira ati ukabanga andũ ukambia kumanengera besha ici andu maraikirio thimu-ini niki kiratuma raisi ahuthire milioni ma besha we ni we kuruta raisi haha kumutwara tau ni milioni ma besha mahuthikaga besha ici ti fatiro ko ikihuthirwo guo president fatiro ikara guku state house tondu tiguthia rathi guthomithia na kiuria besha ikuhuthika afataire besha ici ciongererwo tondu ici iraheanwo ni World Bank handu hakuna yaga na ciringi 20,000 wigire 20,000 na igire wigire mundu 3,000 ri ucokio munengere ingete kinye 50,000 ri no munengere 100,000 tondu wa besha ici nyingi irahuthirwo ni president agithie kou ogiririkana mundu gwitwo Kibaki na ni aheire akuru besha ndamonganagia ati akuru akamatwara haria Afraha Stadium na Ikuru kana makamatwara Nyahururu Stadium nigetha moneke kimanengera besha andu moragia county cio magatwarirwo besha ona president gukuthie kuruta mawira macio no party imwe ya gute besha cia Kenya na ngawita ungumania kiuria kiure o turi hau ri ni ndirakiuritie kwi mundu gwitwo mwaria wa thirikari Dr. Isaac Mwaura na ranjire no ni njire imwe ya president ya guthie kuhingia irekaniro iria rire muingi gwiciria Mwaura ni ndimwe na Mwaura ni aramenya uguo arauga ti ukinyaniru tondu gwaka barabara ri gutinindaga president guthikune na besha icio ri we tondu ni rona na hihi ni murara ha TV ni ri athi hau ri tiga ku dance dona ki dance ri na kuringa ati kuonania ni hindi besha bia kuingira ri no ikiogo we guku kundu gwitwo state house president wa Kenya ri tondu ni chairman wa one of the organization ni chairman wa mutarato wa international career organization ri ekagira mishemanio no azum ari zoom ari ku state house no haha ni ndamenya ni uteti ari athi gwika na to Kenya ikihetwo besha icio ungithima bururi mangi uthita kundu ta Malawi ni mahetwo besha ta icio na tutirona president agithi gwika maundu macio uyu ni uteti areka na nikia rathia koria atiriri akoria nake nimekuja sijakuja ngaigwa mundu giakiuria ni mwaki kana ti mwaki no ni mwaki ni uria Kenya marahinyirire kai makono ni horo wa mwaki ni kuya marahia tukauga kiria tungienda ni mundu othe arute both national na county government tukenda kwira magavana governor tutira senate de kumuthaitha ni mutingitwira uria committee cia senate guthondekwo ati ugeng'ania herio committee ati nduguka tigothaithu kurathaithanwo no nginya urute wira uria wagire ni watho wa Kenya urarumirirwo na ithuothe twirunguru wa watho na gutire wanda na wa mugongo ithuothe tuiganane ta magego koguo magavana no nginya mathie na matige gutwira ati kwina besha andu baretia besha ni besha ire kuiretio no ngigo mundu akiuga neretio besha ri no ne besha ri ni kuonania ni urete besha nikio ni urone mathafu maku matiringira na njira njega koguo ni urikio uri uhoro wa kuhakana na wona andu aria mathuritwo ri warora ukaigua Mwaruma ni ahitetie muno Sifuna ni atwitagia besha angang'anya ni atwitagia besha gutire ni andu
maroneka wega na twire magavana matinge kunga weru na shuka mweru turamona muno makiria na no nginya besa maheo moni andu a Kenya atiriri besa iria igaitwo kuma Senate tiga ugo ndire gukiuga ni ndronire makiuga ni marenda na ndrona kuria me Mombasa ni marenda maheo bilioni 40 450 billion icio besa iria marenda no ningire ici nini ri ni atioreka kana ni kwenda guthi kuria Mombasa nigetha maikare kuria Mombasa makoma gitubira waigwa governor wa kundu gugwitwo kiria kiurio hena governor wa kuria some parts of northeastern aroririo ukaigua ena nyumba agurite ageria gutariria ndarahota gutariria koguo kiria turauga ni ati Senate tuguthi na mbere na kuruta wira witu tutakurora riua na no nginya mbeca cia andu a Kenya tondu andu a Kenya mena thina muno koguo kindu kinini kiria marutite igoti riao rikoywo ni county government no nginya cirutithio wira uria ciagirire no na ngiuga gugwikua ri no nginya twagiria atiriri county government ni irutite wira kurira aruta wira ugakora farafara itangia hingurirwo ri riu ni ukuona itinga rikuo ugathie wakora handu hatangia kitwo nginya kindu ta dispensary ri ugakora dispensary ikuo wathie county imwe ri ugakora ni mena ta kindu gigwitwo ciana niraheo kindu gigwitwo ucuru niraheo irio ugakora ECD ni thondeka ungithi kundu ta Murang'a we went to visit ukona ECD jake wega muno ciana nirathakira koguo ri tutingiuga tondu magavana amwe ni maraia mbeca cia muingi ati gutwike tutiagire uko na county government ni ciagire uko ciekuo tondu kwina andu amwe mena wigiririki wa njira njega ni kuririkana mundu gwitwo Kifutha Kibwana he did very well in terms of public participation ko involve ya maundu mari oreka ugachoka ukonekaga ni mbeca iria wanengerwo na toire cia na to guikara wetereri kureho ni national government unawita governor wina uigiririki wa gwethaga mbeca kundu kungi ta kuu matura-ini ukoyaga igoti ritu no kare na njira njega na andu a Kenya matina thina wa kuriha igoti makoragwo na thina igoti riao kwaga kuhuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni ndaigua kwerwo ati tugukinyi hau nigetha twambe tweriri break ya maria tuhaririirie thaa 7 nigetha twacoka ni tugukorwo tukirora governor marauga tabe wise ni ta hihi no ukorwo murakimatindika nigetha mugakioya giti kia governor na tucoke tuthie gwe speaker agitwire na riu marita speaker thiini wa county maundu maya maramuhutia atia na makiria twakinya ni motungata gukinyira muingi reke twambe tuikirie twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie cia handa thaa 7 ni turacokereria nigetha speaker agitwire kuria county guikarite atia. Paul Waiganjo mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026 oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm Kamakis Jos Kamala Nyeri Shaka Mai Mahio Murang'a ona matu kwa uhoro makeria horathi mo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mufango wa Kiharu masomo bora program aria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu ciringi 500 na kaheagwo ranji na oho mufango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi laboratories ona kugura mafuku ma guthomithia ciana citu rekei tuhe mwana o wothe kanya gakwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro nitunyorokie Kiharu nitunyorokie na Ndindi Nyoro
giti ta giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugithi mwana ngatigongithia wona gisuha tutinoka gusuha nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 tuko kinyagia kindu gigwito haria gugacombere gakurehera mugithi propa wanake gukwira tiwendo nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago nie Joy wa Macharia na nie DJ Mark Jordan Kapre nani mwingine wewe na Friday no maguonaga ugikinyukia nganyota mae ngayumereria matikono mariuga kaun shoke tukurehere anda wako thimo ino ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende tigicemanie netogie kariko wawa ndigwitaga bibi yakwa maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie inoro miaraho. We will go to that NDC. There's no one who can kick us out of the party. Edwin Sifuna kwagithia kiene itua ria kumuhagura kuma kiama kia ODM. Huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. ODM kuga kiama kiu ni kirenda giturwa kia munini wa president na mitaro mihingo kuria mai magiko kuiga ikaria umoja ugwatini. ngatho mauma matemo ma maria tukwaririirie twakigwa mutongoria wa kiama kia ODM agikiuga kiu giti kia deputy president kio twina bata nakio twethii na mbere na tukirora maundu maria marathi no riu tukiri guku na makiria nderetino itu igie ngucanio iria igikoretwo kuo gatagati ka magavana na maseneta twathi kuria matura-ini ni kuri na aria riu marakiri kuria thi aria marakinyirwo na ni kuri aria maramataga utongoria kuria county-ini uko twina speaker kuma kuria county ya Nyandarua speaker twa maundu maya magia ngucanio maramuhutia atia inyue na makiria motungata gukinyira Wanjiku kuria matura-ini na makirio na MCA wa mbere o uguo ngutariithia ikua hau mbere ndauga atiriri legislative body icire that is Senate, National Assembly na County Assembly ciothe cina role ya oversight na hindi iria Auditor General raise query on matters oversight na uria wititwo alega kurespond ni kumaanisha atiriri indo cia muingi ni iratumika hatari no thuthuria koguo ni kumaanisha angikoro milioni icio 10 ciatumirwo ebu na kana milioni 5 ciatumirwo na maundu ma nyumba ya speaker ri cikwagirwo ni gutumirwo ni bara okora hati na mundu wa kuria kiuria ri ni kungiamenya koguo ikua utingimenyeka koguo ni ciko affect muingi na njira nene muno njira ya public funds kura no ninge njuge oguo ndacokera na ndauga wega biu no nginya to apply kindu gitagwo the Fair Administrative Action Act ucio ni watho mundu wothe no nginya treatwo fairly njokere na ndauga atiriri governors ri mahinya maria mena senate ri ni ta ma high court gusamoni na ni katiba yugite na nginya ithuĩ county assembly ri ni tuthiaga na ndauga facts and numbers citiri cia henania tondu angikorwo ndiroka gutariria bara eno niyo njake na bara iho na niyo ino na auditors report ni ronania mbeca ni cio ici na ni ndatumira oguo gwaga guthie niki gunegena niki no ninge njuge angikorwo hena bribery ni maraugire mena evidence ni marehe evidence senator muna ni arahakirwo nigetha ucio arahakirwo ri legal action yoyo no angikorwo hatire na ni wauga ni yako agutindika na defamation to ningi ni wagithi guthukiria mundu ritwa ikwa ndungi ukauge ni wanebia na ndunete ningi ukinebia ri ni kumaanisha ona ni ndirutite wira uria njagirirwo gwika atia kuruta no to ni marakiugire kwi evidence ri like evidence iyo leho no ningi governors mutingihitha
rungu rwa kuga nĩ mũretio kĩndũ muge mũtigũthi watho odimandĩte no nginya wapie reke macio mangĩrĩ mũtwaranage igoti-inĩ kana kũrĩa mũgũtwarana nĩgetha Wanjikũ ndaka affectwo in terms of service delivery. No tukwenda riri nitukwenda Wanjikũ kũrĩa ground amenye ĩtondũ ũngĩrora kaingĩ information media nĩ hotaga ku disseminate information kũrĩa ground na ngakena tondũ hearings ici ciokaga public koguo Wanjikũ account yothe hau eroreire ũguo aigua milioni 10 nĩ ciatũmĩka na gĩkĩ nĩ ekũhota kũria ciũria icio koguo proceedings ici also nĩ informative koguo rĩ cingĩaga gũkorwo igĩthiĩ na mbere rĩ nĩ cigũtũ affect tondũ ngĩrora county assembly nĩ irĩ challenges nyingĩ mũno iria rĩmwe ithiaga igatũma MCAs maremwo nĩ oversight governor ciĩko nyingĩ mũno nĩgetha tũthi gwĩkĩte senator no nyende ũnjokeri kĩũria gĩkĩ na ndagĩka ĩmwe nĩ mũrorotwo mũno inyuĩ senators governor makiuga na nĩ tuonete ũndũ ũcio ũkĩhanĩka maita maingĩ governor auma atuĩkaga senator nao senator ingĩ magĩetha gĩtĩ kĩa governor nĩ ũteti ũrakungio kũrĩ governor nĩgetha magĩikio nja gĩtĩ kĩu senator mũgakorwo mũgĩtuĩka governors ndigwĩciria no gũkorwo kwĩ ũguo tondũ wa rĩrĩ maseneta aya maroria ciũria na marorotwo nĩ masenetana na maseneta aya na rĩ kana kamĩtĩ ĩyo karona maseneta kenda na tima tondũ kũrũgama gĩtĩ rĩ arĩa mathuragwo ingĩ magavana rĩ ũngĩrora percentage nĩ mathurĩtwo magavana bũrũri wa Kenya rĩ matiarĩ masenators koguo ti gĩtũmi tondũ angĩ mathuragwo mumĩte biacara-inĩ ũngĩ ararĩ ona mũmbunge na ndarĩ na interaction na mũndũ ũgwĩtwo ndarĩ na interaction na mũndũ ũgwĩtwo governor na ciũria iria moragia magavana othe na nĩkĩo ũraigua nĩ magavana othe 47 mararĩ kũrĩa Mũmbatha maraugaga kiu no kĩgwatio na gĩtũmi gĩa kwaga gũcokia ciũria no ta taũni mũndũ aiya mbeca oneka biũ nĩ ya mbeca nake akambia kuga ũrĩa nĩ mũici tondũ nake mũici onaga mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ kũiya raia na gũtirĩ ona rĩmwe ũngĩambĩria kuga worio ciũria na nĩ ciũria gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrorio na gũtirĩ gĩtĩ kĩrarũgamwo tarĩ for example waigua mũndũ ũrĩa arĩa moragia rĩ ndenda kuga example governor wa kũndũ gwĩtwo Embu ndonire governor Embu akĩũria gĩcoka ngĩona thibona ndio na andũ a boda boda mandama na Embu niĩ ndirĩ na nganja ngoro-inĩ senator wa Embu ũgwĩtwo Mũndigi ndenda gĩtĩ kĩa governor aya makũragia ciũria rĩ hatirĩ no mwa Embu koguo gũtirĩ ona ũndũ angĩkorwo akĩenda kuga Embu in terms ya gĩtĩ kĩa governor atĩ gĩtĩ kĩa governor akwendaga nĩ wĩra witũ tũraruta ta senator kũria ciũria iria tũgĩrũko tũkĩũria nĩ ndronire governor ũgwĩtwo Patrick Ole Tuntu etwo na aracokerio ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arerwo your arrangement yuma njega document ciake ciuma njega noguo ũgakora ona rĩmwe nĩ twetire mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata na mũndũ ũgwĩtwo Badilisha wa Nyandarua kamĩtĩ-inĩ ya education ũkona ũrĩa mũndũ yacokia na ũrĩa ũngĩ acokia ciũria nĩ kũringana na document ciaku ũngĩũka na document ciaku na noguo ũraigua speaker akiuga kĩhoto kiunagwo ta mũgete na mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga no mũingatwo na kĩhoto to kĩhoto na kĩngĩthikwo kĩriũka kĩrĩo kĩhoto tondũ mũndũ angĩkorwo biũ no aneo milioni 40 no aneo bilioni 4 rĩ no rerwo harĩ bilioni ici 4 rĩ auditor rĩ ona tia senate this is an independent institution auditor general atumaga andũ ake magoka magathiĩ Laikipia magathiĩ Nyandoro makauga atĩrĩrĩ no auga hena bara wakĩte ĩha mbica ya bara ĩyo nĩ rũga nĩ wakĩte kĩrathi kĩa ECD kĩrathi kĩu gĩkũ nĩ rũga nĩ ũrahe ciana irio ciana ici igoka ikorio na nĩ kũroneka sto ĩno ĩna kĩndũ so ciũria icio ciorio rĩ woka na maratathi gũkũ rĩ seriously angĩkorwo nĩ wakĩte barabara rĩ ona gĩtumu mũno kĩage kuona bara no nĩ gĩkũhutia kĩigwe bara ĩyo nĩ njake koguo ũrĩa twagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ matige gũkungia wara na kwambia kuga nĩ kũrahakanwo atĩ kamĩtĩ ĩno no nginya ĩgarũrwo kamĩtĩ cia senate ithondekagwo nĩ senate itithondekagwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo COG tũtimeragwo ũrĩa magũthondeka kamĩtĩ ciao koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda kuga ndenda gũcokera wega mũno makĩria o mũndũ ena wĩigĩrĩrĩki wa kuga ũrĩa kwenda no senate nĩ hetwo wĩigĩrĩrĩki
gikatiba kuruta wira wao wa ku oversight governors na to governors aiki ona county assemblies ne tuciitaga na tukamoria ciuria na ciuria icio magacokia na njira njega ndire ndaigua maugite ati anga ni metirio mbeca anga ni guthire ni guikarire na to aiki ni metaga governor agetwo thini wa county assembly ni kuri committee ta icio ukaigua akitwo na akoria ciuria icio no tondu hi county assembly gutire na ni ndaigua speaker ni akwira tondu ku utira muri kwega ni inywe tondu hari akiuria ciuria thini wa senate ri inywe mukoragwo kuo hau niho thina urokira no tungimoragiria handu keheri-ini ri matingikona thina uyu thina uroka ni riri andu a Kenya ni mona wega we ciuria ni worio heno ngiroririo ndanahota gukurana seedling na seed akauga agurite mbegu cia milioni 55 orio haria handite ndarahota gutariria kugo najira nguhereke tuge governor ni ciigwatio makiri nacio na matige na no akiuga gutiri kuhoya rutha no nginya tukorwo tugithina mbere mwiroreri ucio ni uge wa mheshimiwa Senator John Kenyua akiuga governor no nginya mwikinyie nigetha mukorwo mugicokia ciuria Kate aiko ni ithangathagite mwena ucio mwaro ni waku Thengio ikua ni mwakenina mathaa hatroka kuga uge wito wa muthia na gacingirito kwa janria nawe no twe uge waku wa muthia guthie kabere haria turugamite ta bururi na mathina manginino atia o hau utwe uge waku wa muthia. Good Kate umuthi mathaa ni mathie na ihenya muno no he muthuri uranyandikira kanjire tago itha wa irimu wa haria Njoro Vision Boutique na nidagikinyia ngeithi ciake njuge gutire muici na mucuthaniriria no tukorwo turahura governor muno na hakorwo mena kauma hanini no ta uria ngugite kiriro kia mwendia wa mathanduku tutigikihoka maomborezi-ini ngiuge nituthiete wega na haro ici uguo cirathie ri he kundu cirathie cikahutia ona thirikari nene na wathie warora ni uteti uria ukite na ni gukite no uteti munene muno tariu maundu maria motungata maria Wanjiku arenda makakorwo ni maranyitana muno na uteti uria wikuo na riu makaga gukinyirwo ni motungata tariu gwitu ngiuka urore thibitari iria cie hau ta Njoro dispensary gutire dawa gutire madagitari gutire manathi ugakora kwina maundu maingi muno wa Kenya marenda. Number 2 juge tariu ithu ni turabatara kindu gitagwo municipality Njoro constituency na Njoro ward especially Njoro posta ni turabatara municipality nigetha ituhe besha nigetha tuone besha cia World Bank nigetha tuteithike na drainage na tuteithike na stage na tuteithike na motungata maria maheanagwo ni World Bank through municipal council. Koguo ni kuri maundu maingi muno mathiete magikwamaga ugakora barabara citu cia Njoro Njawatho Njokerio barabara icio ciothe cigathuka ni tondu wa wagi wa motungata mau. Koguo Kate gwenda kuga ni wega muno hagie na wigiririki mundu amenye athurwo giti na oria njugaga twathurire andu na tukimatuma miti iguru mathima tuthuire uki riria governor ucio akinyire muti iguru riria senator ucio riria MCA ucio na MP makinyire muti iguru maoire uki magikira kanua uki uyu ungi makiunyita na guoko uyu ungi makinyita na guoko kuku kungi riu Wanjiku haha thi arauga harurukiria kindu riu ri onokurwa mararwa kuria muti iguru makiriaga uki no nake Wanjiku haha thi ri ndareka ati ndarona kindu koguo ni turenda kuga 2027 ni tukarenga muti na twarenga muti ucio makagwa nangi ni makona thina muno na he aria makarira maithori maingi muno. Koguo Kate gwenda kuga ni thengio ni tondu wa kunjita guku kwa Inoro na njuge ni gwenda kuwish andu a Njoro happy Valentine tondu no muthenya umwe utigarite na ndimere ni ndimendete muno na makiria muno andu a Njoro ndimwire muigua wa gwithesha ndwiragwo pole ithuĩ ni ithuĩ twekinyirie haha koguo o ithuĩ no ithuĩ tukwiruta haha twaigua tukirwo na Kate no nyende kugweta tu kaundu kamwe na second imwe njuge atiriri ni hari statement cirahetukite one iraumire kwi governor witu akauga atiriri ati Rigathi wa Gachagua ndagoke Njoro na ndagoke Naikuru ni turenda kuga wega muno turorete kamera na turorete governor Naikuru ti yaku
Naikuru nĩ andũ a Njoro, andũ a Naikuru na nĩ andũ othe, na koguo Gachagua aigue nĩ welcome Naikuru, oke eke ũrĩa ekaga kũrĩa kũngĩ, na oke arie ũrĩa angĩaria nĩ tondũ nĩ tũmwendete. Number 2, njuge tu thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ na happy Valentine, ona kwĩ mũtumia wakwa Salome na andũ arĩa angĩ othe twendete. Thank you so much. Mweroreri ũcio nĩ John Karanja Gachigiri, nĩ mũthathaũri wa ũteti. Ihinda-inĩ rĩrĩ gĩtagwo ngũkũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria. Thank you mũno Kate. No njĩre andũ a Laikipia bado tũrĩ o kĩnyang'anyiro kĩa ũgavana, na ithuĩ twetwo Senate nĩ tũgathiĩ because nĩ tũgakorwo tũkĩrespect the law. Namba ya kerĩ no nyende kuga mathĩna marĩa mũrathiĩ na mbere namo kũrĩa mwena-inĩ wa health nĩ tũkama resolve mothe through system ĩrĩa ndĩreta gĩtogo kĩa ya kũrora andũ arĩa matarehota na ku make sure thibitarĩ cina equipment cia kũigana na ndawa cikuo. Mwena wa ũrĩmi naguo nĩ tũkarora because it is devolved. Nĩ tũka ensure we have mobile labs cia gũtest tĩri nĩguo tũgĩkũria mĩmera ĩrĩa tũrakũria tũkamenya nĩ tũkuona mazao maiganĩire na nĩ tũgakorwo tũgĩtreat agriculture ta biashara. Mwaka ũyũ ũrahĩtũkire Kate ũngĩreka 2 seconds, Laikipia ngwĩciria nĩ ithuĩ tũratongoretie na the number of Ds in schools. Na ngwĩciria bwana Kinyua no mũhaka tũrore hau, tũrore ciana iragĩa D nĩkĩ. Quick analysis iria twĩnayo nĩ tũrona ciana citũ citira expose to proper labs. Kuona mũhaka after 2027 tũgeciria nĩ atĩa tũgeka na ciana citũ. Akorwo nĩ mobile labs tũgathondeka, tũgetha donors na andũ arĩa angĩ igathiũrũrũkaga ciana citũ igĩkaga practicals. Now wa mũico nĩ kũwish andũ a Laikipia good health, ona mathĩna marĩ kuo, we will survive, no mwaka ũmwe tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ wa Canaan. Asante sana, happy Valentine to everybody starting with my wife na supporters ciakwa ciothe. Asanteni sana. Thank you. Wĩrore ũcio nake nĩ Kĩhũnyũ Gĩtogo, nake nĩ mũteti na akĩigua ndũmĩrĩri yake. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkamũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu, na mbere ya thiĩte ndambũre andũ anini arĩa makorwo makĩnyitanĩra na gũtwandĩkĩra, no tũtiuma na mathaa ma gũthoma message ciothe. No ndĩrona Trufe na Njoki arauga Saudi Arabia arenda tũgeithie mami wao etagwo Faith Wairimu ekũrĩa Gĩthũrai, nake Joel Mwangi arenda tũmũgeithĩrie baba wao Mwangi Kang'ara ekũrĩa mwena wa Nyanyuki kwa huku, nake Benson Gogi araiga we aratiorora ekũrĩa Greece, tũmũgeithĩrie Ezekiel Mwaura baba wao Kajiado, na Terry Kife nake ageithĩrio Wareto Gathaita Gatundu. Inyuothe mwakorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũkamũcokeria ngatho na tũgakendera nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Ngamwendithĩria mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho Kate Muthoni nĩ ũndũ wa ũguo agĩtwarithia na ageni arĩa ngiuma nao nĩ ngwendete kũmahe ngatha, no nĩ rĩarega ta ũrĩa kĩrĩgwo rĩtietagĩrĩra mũthamaki, koguo mũheshimiwa Waiganjo kuma kũrĩa Nyandarua nĩ ngatho na wacoka ũngeithĩrie andũ a Nyandarua. No nani ndĩkĩmendithĩria andũ a Nyandarua happy Valentine kwa niaba ya mũheshimiwa ũgũgĩtwo Waiganjo. Tũgĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, Senator Kinyua nake kuma kũrĩa Laikipia, ngatho cia mwanya nĩ gũka. Ĩno ndereti no tũgũtindĩkana nayo na no tũkũmwĩta o rĩngĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya na hihi tũgĩthiĩ na hau kabere maũndũ megũikara atĩa. We mwĩrorei nawe ũgeire na kanya ga gũtwara na ithuĩ, nĩ ngatho cia mwanya nĩ ciarĩkia kwĩhanda mathaa marĩa tũgũkorwo tũgĩgũtiga moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njĩhia nĩgetha nake akorwo agĩtũnengereria na gũtũmenyithia marĩa maregariũra bũrũri-inĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci, gĩa na wĩroreri mwega.